Thengio muno Harun Njoroge otoguo wauga nima arimi aitinga ria macani ria guku Ikumbi guku ni gicigo kia ubunge gia Kigumo mena gikeno kuona umuthi ni marikitie kwandikanira ngirimiti kuria mariendagia macani mao ma orthodox kana megukorwo magikirirwo mutambo wa kuthondeka macani ma orthodox na kuria mariendagia kuria bururi wa China. Na gwenda tunyitanire na muikariri giti wa itinga riri wambiririe na maritwa maku ngirimiti ino eguteithia arimi sai na njira hana atia guku. Thank you muno. Jetagwo Onesmus Kifuna ni chairman wa itinga riri ria Ikumbi na ohoro wa project ino uria eguteithia mukurima ni ati cai uria twendagia witagwo CTC umaga guku gatwarwo Mombasa ugakorwo na ma expenses maingi muno na muico-ini mukurima arihagwo ta $2 no maya ma orthodox marithondekagirwo guku na makiuma haha gate-ini mu China akariha $8 koguo ngirora ni ukuona ni ta kuhura maita matatu iria turarihwo riu koguo ucio ni gukorwo igiteithia mukurima muno $8 per kg. Thank you. Thank you muno. Twaranirie ukwambiriria na ritwa riaku nawe twire hihi mutanyite kwambiriria uhoro uyu ri. Hamade twa makwa nditagwo James Githinji wa Mwangi na ni board member wa zone 2 itinga ria Ikumbi ri zone 2. Muthenya wa muthe twina gikena muno ni undu wa uka kuruncha strategic agreement ira Ikumbi irekanira na kambuni ya China itagwo Poly Intercontinental Trading ira marandekanira ni mekwanjia gwikira mutambo haha wa kuwira Ikumbi cai uria cai mandekanire agreement mekugererwo na $8 ugicenjia na rate ya umuthi iyo iramaanisha kilo imwe ya cai wa Ikumbi ni kwendio na ciringi 1,120. So ino ni partnership imwe igukorwo ya game changer tondu ni tuteithĩtie riu to penetrate kwendia cai wa KTDA nginya China. This is a big opportunity and ndacokeria ngatho board ya Ikumbi ni giko kiu na vision yo marekire maranyitana na kambuni ino nigetha tuhote kwendia na China ni kundu kuranyua cai muno na kambuni ino murugamiriri wao ni atwira ati mwaka umwe ni marendia tani 100,000 na turaiga Ikumbi one ngiona ringi tani ta 5,000 mwaka umwe arimi itinga ria Ikumbi fortune ya no icenjie tondu bei ya cai ni ukorwo njega. Hongera wi board ya Ikumbi. Thank you muno. Gwenda twambe twaranirie na CEO wa twambe twaranirie nawe nigetha utwire mogaruruku maria thirikari irehete meguteithia murimi wa macani atia guku bururi-ini na njira nguhi. Thank you muno. Yetagwo Paris Mudida na ni ndugamirire board ya macani Tea Board of Kenya niyo ina wira wa kurora macani thiini wa bururi na ni moya ati kwe magaruruki maingi muno thirikari irakorwo ikirorera thiini wa macani na ugaruruki uria wa mbere ni kwanjiriria kuona bururi ingi tungiendia macani maitu ta Kenya tondu ni toy ati mabururi maria turendia macani kwa riu ni makoretwo na mathina maingi na riu ni wega ikinya riria rioetwo ni kambuni ino ya Ikumbi kwanjiriria gwiciria ati no mathondeke macani ma muthemba ungi nigetha mahote kwendia macani mao China na thogora mwega uria ugutuma murimi one marihi mega gukira maria arona tha ici. Koguo thirikari ni ku support Ikumbi na sector yothe mundu wothe ungienda gucenjia kana gwika what we call diversification ya cai ni tukumu support nigetha tuhote kwendia macani maitu na bei njega na nigetha murimi one marihi mega ni ukuria wake wa macani. Gukorwo tukiaraniria nawe mathaa macio mangi no gwenda turikiririe na uria urehete onjoria ya twire
thoko urona te gukorwo ihana atia? Kindu ingiuga maritwa njitagwo Kimani, Simon Kimani wa Kamau, na ndi mundu mukenu muno muthenya wa umuthi tondu nituhotete kuhingura thoko ria ikoragwo nditu muno kuhingura thoko ya China. Tuteithanitie na institutions iria twina cio cia thirikari, that is a T-Board and KTDA, and kindu kia mbere ngwenda gucokia ngatho ni ati thirikari no nitu supportete muno in terms ya gutuhingurira opportunity kuhota kwendia macani ma Kenya nja wa Kenya. Na origi wa Kenyans ni ati it is bigger than they expect, because macani ma Kenya ni macani mendetwo muno globally, na China ni ma acceptete kugura macani maitu, na ni tukwendia macani ma Kenya, na macani ma Kenya uguo turera andu ni maguthi mahaibite thogora kuo maguthi magirite makiria. Yes, thank you. Mwenyewe ni tugukorwo tukiaraniria nao maundu maingi ni undu wa mohoro maria megukorwo makirumirira ma hwaini thaa 1 na thaa 3 na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma guku Ikumbi Kigumo kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia, gucokeria Mwaro Harun.